Munene wa ita niwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Munene wa ita niwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana. Mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Rĩu cikĩhandĩte thaa 4:22, na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ndĩrenda gũkũririkania namba ya kwaranĩria nani thĩinĩ wa studio nĩ 0750 237 982. Roho we ũranyamũkĩra mwena wa Facebook, ngakũnyita ũgeni mũno, karibu sana, karibu sana. Na ũratwamũkĩra mwena wa YouTube, karibu, karibu sana. Na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya gatatũ kuma rĩrĩa twarahũkire, tondũ twarahũkaga tabarĩra citũ ciambagia cihanda thaa 10 cia rũcinĩ tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gethire, mathaa 2 ma tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ, na yakĩhanda 9 cia rũcinĩ, tũkanyitanĩra na Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru ĩrĩa twagĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria no mũthenya wa gatano, twagĩkorwo tũkĩnyitanĩra na Cũcũ Monica marĩ hamwe na Reverend, twakorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩgĩ kũmũkumia na kũmwambararia. Na tũrĩ o thĩinĩ wa gĩthaa kĩa mbere gĩa gũthathaiya Ngai, na niho tũrakĩmenyana roho ngakĩmwĩra na mbere mũkũnjikĩria ndũmĩrĩri nayo, tondũ ririkana gũtirĩ andũ makoragwo maikarĩte handũ atĩ nĩo matũmaga ndũmĩrĩri. Nĩwe ũranyamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũngĩnjĩraga ũranyamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri, oroho ũgagĩtũria kĩũria gĩaku kĩgĩmainie na gũthathaiya. No korwo nĩ ũragĩtia rwĩmbo, ũgagĩtia rwĩmbo rwa gũthathaiya. Nĩ ngatho tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ tũthathayagia mũno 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 mũno, nĩ tondũ gũkorwo nĩ twarĩkĩrĩria wiki wega rĩ, Nĩ Ngai na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya nĩ tondũ we nĩ mwega. No roho wĩ ũranyamũkĩra mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, ririkana gũtirĩ andũ makoragwo ho atĩ nĩo maciaga tabarĩra ĩno, nĩo makĩrĩ ngũthi kana makĩrĩ kĩ. Nĩwe ũranyamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, anybody can share it. No ũmĩshare in your groups, no ũmĩshare in your profile, no ũmĩshare group-inĩ ĩrĩa ũgĩkoragwo mwena wa Facebook, na nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno njega ya gũthathaiya ĩgĩkinyĩre ndungata nyingĩ na ĩgĩkinyĩre andũ aingĩ, na nĩgetha mamenye Ngai na mathiĩ na mbere na kũmũthathaiya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na nĩ tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya ngĩcokereria ikĩhanda thaa 4:30, nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩkorwo gĩkiuma thĩinĩ wa Psalms, nĩyo Thaburi 90. Haragĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩaku, Thaburi 90, Psalms 90, na roho nĩ tũgũgĩthoma the whole chapter, na roho nĩ tũgũgĩthiĩ Ephesians, nĩ ngũmwĩra harĩa tũgũgĩthiĩ. No mbere nene oya kĩrĩkanĩro gĩaku, hingũra Psalms 90, wambĩrĩrie gũgĩthoma, nĩgetha tũkumie Ngai ũrĩa tũramenya. Mwathani. Mwiroreri wakwa wa Theophilus TV ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe nani rucini rwa umuthi. Umuthi ni muthenya wa Friday, ni wiki gikirikirira, na ni muthenya mwega Ngai witu atukinyaniria. Tutikureka iremithia o ciothe cikorwo ati nicio ira turegereria kwaga guthathaiya na ma na roho, ni tondu ndukanareke your troubles, ndukanareke undu uriku uragerera through, undu uriku uri muritu kana uri wa gikeno kana utari atia, akorwo na ihinda ria gukorwo ni urathathaiya Ngai ni tondu wa uria ari, ni tondu we ni aturaga ari Ngai na egutura mothe, na makiria niwe watumbire na ithuĩ tũrĩ ake. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatano tũkĩrĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ, tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ, ndakorwo ngĩmwĩra tũkũingĩra thĩinĩ wa Psalms 90. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa Moses. No before then, reke twambe tũcoke na harĩa Ephesians, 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 nĩ tondũ tũgũkorwo tũkĩona muturire wa mundu uria agiriire gukorwo akimenya how you are supposed to be knowing about your life, uhoro wa muturire waku, iguru ria muoyo waku, iguru ria rĩaku we gugitura, uria ukiagiriire gukorwo ugitura, ni tondu mundu ri akoragwo hetwo life span, kana ni kwa ihinda akoragwo ari guku thi, ni kwa ndagika, ni kwa matuko, ni kwa muthenya, mundu akoragwo ahetwo ihinda ria gutura. Na kuonwo ni twakinyirio muthenya ungi, ni gukorwo Ngai ni atunengereria muthenya ungi uri ta kirathimo kana uri ta kiheo Ngai atuhe. Na nikio gwikaga research yakwa ngona atiriri, oro muthenya muthenya umwe per day ni gukoragwo na ikuo almost 170,000 muthenya umwe, ni gukoragwo na ikuo ngiri igana ria 70 muthenya umwe, thiini wa muthenya umwe, na thiini wa ithaa rimwe ni gukoragwo na ikuo ngiri mugwanja. Ti kũmakia ndĩramũmakia, ndĩrenda tũikare tũmenyete mũtũrĩre, tũikare twĩiguĩte, tũtigaikare oro ũguo nde. We should not be comfortable in our zones, tũikare twĩiguĩte. Oro mũthenya nĩ kũgĩaga na ikuo ngiri igana rĩa 70, oro ithaa nĩ kũgĩaga na ikuo ngiri mũgwanja, oro ndagĩka nĩ kũgĩaga na ikuo ngiri igana rĩa ikũmi na ithano, na oro second thĩinĩ wa ndagika kau ko skip to the next second, you know what a second, 60 second icio cimĩkaga ndagĩka ĩmwe. So before cikinye 59 seconds, that second getha kinye ndagĩka ĩmwe, nĩ kũrĩ andũ erĩ makuaga, erĩ kana ũmwe, probably erĩ, andũ erĩ nĩ makuaga thĩinĩ wa second. Na thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya andũ makuaga kũringana ũrĩa marĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa kũndũ, nĩguo survey ĩgĩkĩtwo. Atarũ tukirora thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, oro kĩ, oro muthenya, oro muthenya bũrũri-inĩ wa Kenya wĩna andũ makĩria ma million 50, akiugo oro muthenya nĩ gũkuaga andũ 800, makĩria ma andũ 800. Na kuo bũrũri-inĩ ũrĩa wa China, tondũ nĩkuo gũkĩrĩ andũ arĩa aingĩ mũno, they are over a billion, billion people, billion, 1 billion people over, kana nĩ tuge nĩ ta andũ ta billion ĩmwe. Kũu nakuo bũrũri-inĩ wa China nĩ gũkuaga andũ 30,000 oro mũthenya. Na kuo bũrũri-inĩ wa India, tondũ nĩguo gĩcokete ũrĩa ũrĩ andũ aingĩ mũno kũrĩa kwa Indians, Indians, na kuo nĩ gũkuaga andũ 27,000. Imagine atĩ bũrũri-inĩ wa Kenya oro mũthenya gũkuaga andũ gũkuaga andũ 800 oro mũthenya, nĩ igana magĩkuĩte ndagĩka-inĩ ici, na ithuĩ tũkĩrĩ oho tũrĩ o muoyo. Nĩ tondũ kĩ, gĩkuũ gĩtikoragwo gĩathĩrĩirwo atĩ nĩ gĩgakinya hĩndĩ ĩna, kana nĩ mũthenya mũno ũgakua, kana nĩ mũthenya mũno ũgakorwo ũgakira, ũgakorwo ũtarĩ gũkũ. Gĩkuũ na muoyo cikoragwo moko-inĩ ma Ngai, na Ngai nĩwe ũĩ ihinda rĩaku, nĩwe ũĩ ihinda rĩakwa. Ihinda rĩrĩ, this life span, because time is very important, ihinda rĩrĩ ndĩratũra, ihinda rĩrĩ ndĩrĩ muoyo, njikare ndĩiguĩte na ngwĩka atĩa? Ũndũ ũrĩa ngwenda gũkorwo ngĩka rĩ, nĩ gũkenia ũyũ wahe muoyo, nĩ tondũ gĩkuũ nĩwe wĩ ũĩ nĩ kĩĩ, nĩwe ũmenyaga ũhoro ũcio wa ngoro gũkira, ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ ndũngĩthiĩ rĩngĩ, ndũngĩaria rĩngĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩka, ũcio no Ngai ũĩ, ithuĩ ona tũtingĩhota kũũtarĩria. Oro na gũtũra gũkorwo muoyo waku nĩ ũraruta wĩra, gũkorwo nĩ tũrathiĩ, gũkorwo nĩ tũreka mawĩra marĩa twĩkaga rĩ, na gũkorwo ihinda rĩrĩ nĩ ndũgamĩte haha nĩ tũraranĩria nawe rĩ, na gũkorwo hau nawe ũrĩ hau thĩinĩ wa screen-inĩ yaku, o kũrĩa guothe ũranyamũkĩra ũrĩ rĩ, Ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai. No ũngĩkĩhota gũtarĩria ũrĩa moko mararuta wĩra, nĩ ndĩraruta wĩra. So if you are not alive, you are dead. If you are not dead, you are alive. Ũhoro ũyũ no Ngai ũrĩ moko-inĩ make, nĩ tondũ nĩwe mwene muoyo na nĩwe mwene gĩkuũ. Nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro nĩgetha tũikare twĩiguĩte, nĩgetha tũkenie ũrĩa ũrĩ above everything, ũrĩa ũrĩ above maũndũ marĩa tũtangĩhota gũtarĩria, tũmenye atĩ nĩwe ũmakontroraga na nĩwe ũmenyaga ũhoro wamo. Na nĩkĩo ndauga twambe twambĩrĩrie na Ephesians verse 15. Ephesians verse 15 nĩ Aefeso 5:15. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩmenyagĩrĩre, wĩmenyagĩrĩrei, nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiĩ na ĩrĩa ya irimũ. Tũkĩambĩrĩria maandĩko maratwĩra nĩ ũndũ ũcio wĩmenyagĩrĩre mũndũ, wĩmenyagĩrĩre mũno mĩthiĩre yaku, tondũ nĩ thĩinĩ wa mĩthiĩre-inĩ yaku ũrĩ muoyo. So you are fulfilling gĩtũmi gĩaku gũkorwo ũrĩ muoyo. Na maandĩko magatũririkania tũikare twĩiguĩte, nĩgetha tũgakoragwo ti tondũ nĩ tondũ tũraririkanio atĩrĩrĩ, to gũthiĩ oro ũguo. Nĩ ũndũ ũcio mwĩmenyererei wega ũrĩa mũrĩtũraga, mũtigatũrage ta andũ matarĩ ogĩ, no mũtũrage ta andũ ogĩ. Tũikarage twĩmenyereire, that we may tũikarage twĩmenyereire, nĩ gũkorwo twĩkĩte atĩa? That we may be careful, gũkorwo twĩ careful na mũtũrĩre ũrĩa tũratũra, gũkorwo wĩ careful na ũndũ ũrĩa ũreka, nĩ tondũ nĩ harĩ na ũrĩa ũngĩkenia, nĩwe ũrekenia, kana nĩ kũrĩ ũrĩa ũrakenia. Be careful how you are living your life. Ũkorwo wĩmenyereire. Yes, mũtũrĩre nĩ waku, no maandĩko maratwĩra wĩmenyerere ũrĩa ũraikara mũtũrĩre waku, tondũ nĩkĩ? Nĩ kũrĩ mũtũrĩre wa andũ ogĩ na nĩ kũrĩ mũtũrĩre wa andũ arĩa matarĩ ogĩ. Nĩ maandĩko maratwĩra, after the comma, maratwĩra atĩrĩrĩ, mũtigatũrage ta andũ matarĩ ogĩ, no mũtũrage ta andũ ogĩ. Andũ ogĩ nĩa? Andũ arĩa mena ũmenyo. Those people arĩa mena ũgĩ, arĩa mena ũmenyo, nĩ arĩa maratũra mũtũrĩre wao na mamenyete atĩ their life tio maũnĩte mũtũrĩre wao. Ngai nĩwe ũmahete muoyo, Ngai nĩwe ũtũroraga, nĩ kũrĩ ũrĩa ũgĩtũroraga. Nĩ verse 16 ĩgatwĩra nĩ ũndũ ũcio rĩ, verse 16, sorry, mũkĩhũthagĩre mweke o wothe mũrĩ naguo, tondũ matukũ maya nĩ moru. Mũkĩhũthagĩre mweke o wothe mũrĩ naguo, tondũ matukũ maya nĩ moru. Maandĩko magatũmenyithia gĩtũmi gĩa gũkorwo tũkorwo twĩ very careful with our lives, gũkorwo twĩ very careful na muoyo ũyũ tũhetwo, tũikare ta andũ ogĩ, tũikare andũ twĩiguĩte, nĩ tondũ nĩ twaririkanio the days kana matukũ marĩa tũrĩ nĩ the evil days. Nĩ matukũ marĩkũ? Matukũ, nĩ tondũ matukũ maya nĩ moru. Matukũ maya moru, they are the days of evil. No ũkorwo ũrakenia the evil, ũrakenia ũrĩa mũru. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ either gũkenia ũrĩa mwega kana gũkenia the evil, mũru nĩwe the evil. Tũgakĩrwo tũtigaikare ta irimũ, tũtigaikare ta fools, tũikare twĩiguĩte. Na twakĩrwo atĩrĩrĩ, mũtiga mũkĩhũthĩraga mweke o wothe mũrĩ naguo, tukĩhũthĩraga, that we may use every opportunity, making the most of every opportunity, because the days are evil. Tũhũthĩre mweke ũrĩa tũrĩ naguo, ti gwĩka maũndũ marĩa ma ũru, no ithuĩ we are the believers, we are the Christian. Kĩoguo nĩ maũndũ marĩkũ tũgwĩka? Tũgwĩka maũndũ marĩa marakenia Ngai. Tũkahũthĩra kanya, the opportunity ĩno rĩ, nĩko mũthenya ũyũ, kanya gaka rĩ, nĩko ihinda rĩrĩ hetwo rĩa gũtũra muoyo. Kanya gaka rĩ, nĩkĩo mũthenya ũyũ ndakeithĩrio. Nigetha ndikahũthĩre ta mũndũ mũgĩ. Na mũndũ mũgĩ nĩ kĩekaga? What does a believer do? Nĩ gũkenia Ngai, nĩ gũtũgĩria rĩtwa rĩake, nĩ kũmũthathaiya ũrĩ wanginyanĩria mũthenya ũyũ. Ũikare wĩiguĩte ta mũndũ mũgĩ na ũhũthĩre kanya gaku wega, nĩ tondũ matukũ ti mega. Verse 18 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ thĩinĩ wa verse 18 ĩgatwĩra wega atĩrĩrĩ, mũtigaikare ta andũ akĩgu, no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa Mwathani arenda. Tuikarage tukimenyaga the will of God thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Gĩtũmi gĩakwa niĩ gũkorwo ndĩrĩ muoyo nĩkĩ? Gĩtũmi gĩakwa gũkorwo Ngai nĩ anginyanĩria mũthenya ũyũ nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nĩ anyendete, nĩ gũkorwo nĩ anũmbũyagia, nĩ tondũ nĩ ahe kanya kangĩ thiĩ na mbere maybe na kũrora maitũ, nĩ ahe kanya kangĩ thiĩ na mbere na kũrera twana twakwa, nĩ ahe kanya kangĩ thiĩ na mbere na gwaka mũciĩ wakwa, nĩ ahe kanya kangĩ biacara yakwa ĩthiĩ na mbere na gũtherema, nĩ ahe kanya kangĩ njũke tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ ahe kanya kangĩ nayo ndegwatĩra an opportunity karia yakwa ĩthiĩ na mbere na gũtherema. Nĩkĩ gĩtũmi kĩa maya mothe? Nĩkĩ ti niĩ ndĩnji benefit, but nĩ ngĩe na ũguũrio wa kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ anyenda, that God loves me so so much. Na ndĩmũririkanagia onongorwo gũtirĩ kũragĩrĩra ũrĩa ũrenda, mũthenya no mũnini na nĩ gũkwagĩra kũngĩgakinya hwaĩ-inĩ, nĩ gũkwagĩra ũngĩgakinya mũthenya wa rũciũ, nĩ gũkwagĩra mweri ũngĩgathira, mwaka ũyũ ũngĩgathira, marĩa ũrabangĩte gwĩka onokorwo matirĩ marahinganĩra nĩ mekũhinga. Ũngĩkorwo Ngai nĩ akũnengereria mũthenya ũyũ, ũngĩkorwo nĩ ũreigua, nĩ ũranjigua, nĩ ũrahota kũruta wĩra, nĩ ũrahota kũ utilize opportunity ĩno Ngai atũhe, tũkagĩa na ũguũrio wa kũmenya God loves us so much. Ũkagĩa na ũmenyo wa kũmenya ndũgwĩ compare na ndũkwĩringithania na ũ. Gĩa na ũmenyo wa kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai githĩ ndakĩngeithĩria mũthenya ũyũ, nĩwe wiki ngũthathaiya, nĩwe wiki ngwambararia, nĩ tondũ we nĩ mwendani na wendo wake nĩ awonanĩtie kũrĩ niĩ through agũkĩhe opportunity ĩngĩ ya kũnginyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ rĩ, mũtikagirio nĩ ndibei, mũtikagirio nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũtwaragĩrĩria mũndũ ũmaramari-inĩ. Handũ ha ũguo rĩ, iyũrwoi nĩ Roho Mũtheru. Amen. Tũkĩrĩkĩrĩria na verse 18 ĩyo rĩ, maandĩko matwĩra wega atĩrĩrĩ, tũtigatuĩke a kũrĩo nĩ ndibei. Do not get drunk of wine, ĩrĩa ĩgĩtũmaga maũndũ moru, tondũ maumĩrĩra mayo mũtũrĩre waku nĩ mwega, mũtũrĩre ũratũra nĩ mwega, nĩ tondũ nĩ ũrakĩona Ngai nĩwe wagũkĩithĩria mũthenya ũyũ. No tondũ maya nĩ matukũ marĩa moru, the evil days, wanyua kĩrĩa kana ũndũ ũrĩa weka rĩ, kĩrĩa we feed nakĩo rĩ, nĩ tondũ haha nĩ ta ngerekano tũraheo nayo, arĩa manyuaga njohi kana arĩa manyuaga excessive wine nĩyo ĩgĩtũmaga meke maũndũ marĩa ma ũmaramari, nĩ tondũ nĩyo ĩramatongoria, ti meciria mao kana Roho Mũtheru ũramatongoria, no nĩ kĩrĩa mehũnirie nakĩo nĩkĩo kĩramonereria ũrĩa megwĩka, nĩkĩo kĩramonereria kũrĩa mekwerekera, nĩ tondũ nĩkĩo kĩramaongoza mũtũrĩre-inĩ wao. So it matters ũra feed mwĩrĩ waku nakĩ, nĩ kĩrĩa kĩna kĩgunie kana nĩ kĩrĩa gĩtarakũhe ũguũrio wa kũmenya how God is good, how God is all powerful. Nĩ tondũ maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkĩrĩria verse 18 after the comma, handũ ha ũguo rĩ, iyũrwoi nĩ Roho. Be filled with, instead be filled with the spirit. Which spirit? Kana roho ũrĩkũ? The spirit of God, the Holy Spirit of God. Nĩ tondũ Roho Mũtheru nĩguo mũtũthomithia, na Roho Mũtheru atũthomithĩtie, agatũthomithia ũrĩa tũgũikara, agatũthomithia ũrĩa tũgwĩka, nĩgetha tũkegwatĩra ũguũrio wa kũmenya how God, ũrĩa Ngai akĩrĩ mũnene, ũrĩa Ngai atwendete na atũrũmbũyagia, ũrĩa menyagĩrĩra mĩtũrĩre itũ. Tũkagĩa na ũguũrio wa kũguũkĩrwo atĩrĩrĩ, tũtigũtũra atĩrĩrĩ, nĩ ihinda twaheo nĩgetha tũkorwo tũrĩ kuo mũthenya ũmũthĩ wa gatano ndagĩka-inĩ ici, nĩgetha tũgayane kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kiugo ĩkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ, na tikĩo agakorwo agĩtwĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ. No tũthome ho, no nĩ agatũhe ũguũrio ũngĩ mwerũ. Na tondũ ũmũthĩ nĩguo rĩ, ũmũthĩ nĩguo twakinyanĩrio rĩ, reke tũmũtambũre atĩ we wiki nĩwe wagĩrĩire, reke tũmũtambũre atĩ we wiki nĩwe mũnene, reke tũmũtambũre atĩ we wiki nĩwe ũiyũirwo nĩ wendo. Reke twĩrirĩrie kũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, tũtikaiyũrwo nĩ indo ta njohi iria citarĩ na kĩguni, indo ta ndibei iria cigũtuĩka atĩ nĩcio igũtũtereba, atĩ tũtigũterebwo nĩ Roho Mũtheru. Reke tũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru ũgĩtũterebe, nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai witũ erirĩirie, tũhingie wendi wake ũyũ watũmbire. Na gĩtũmi kĩnene oro kwambĩrĩria harĩa kĩambĩrĩria, Ngai kũmba mũndũ nĩ magĩage na ngwatanĩro nake. Nĩ tondũ rĩrĩa Ngai okire agĩta Adamu akĩmũria ũkĩrĩkũ, agĩkorwo nĩ ahũnirie na itunda rĩrĩa akanĩtio nĩ Ngai, rĩrĩa erĩtwo ndakarĩa, arĩa rĩ agĩkĩhũnia narĩo, ehũnia na itunda rĩu rĩamuonirie, rĩambiri kũmuonia atĩa? Rĩambiri kũmuonia we arĩ njaga, ndarĩ na nguo, na kĩũguo agĩkĩũrĩra kuma wega-inĩ wa Ngai. No taguo rĩrĩa tũrehũnia na kĩrĩa Ngai witũ atatwathĩte nakĩo, rĩrĩa tũrehũnia na kwaga kwa Roho Mũtheru ũtũtongoria atĩ twĩhũnie na kĩrĩa kĩa Roho Mũtheru, twehũnie na kĩrĩa gĩtarĩ na kĩguni, tũgetongoria na kĩrĩa twehũnia nakĩo gĩtaragocithia rĩtwa rĩa Ngai, nĩkĩo kĩratumithia wega-inĩ wa Ngai. Because we are speaking as believers, tũraranĩria ta Kristiano, ithuĩ Ngai ombire nĩgetha tũmũrehere ũgoci. Ngai arĩ na rĩrirĩria, nĩ tondũ Ngai nĩokaga makagĩa na ngwatanĩro na Adam, Ngai nĩokaga makagĩa na fellowship na Adam and Eva, no rĩrĩa metĩkĩrire kwaga gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai, kwaga kũigua mũgambo wa Ngai, kwaga gũkorwo mamwathĩkĩire, makĩhũnia na kĩrĩa meyonire atĩ nĩ kĩrĩ na kĩguni nakĩo, makĩyona aya twakĩrĩa itunda rĩrĩ nĩguo tũgũkorwo tũgacĩrĩte, tũgĩtuĩke ta Ngai. No taguo arĩa matũraga mehũnĩtie na njohi, tondũ nĩo twakĩheo example nayo, matũraga merirĩirie indo citarĩ ciao, makona maciĩgwatĩra atĩ nĩ mekũgacĩra, ũkoragwo ũkiuma wega-inĩ wa Ngai. Rĩrĩa waga kũiganĩra kũrĩ Ngai, ũkoragwo ũkĩeherania na Ngai, na ũkoragwo umĩte wega-inĩ wake, ũgakĩambia gũkenia mwĩrĩ waku, ũgakĩambia gũkenia andũ arĩa angĩ, ũkaga gũkenia Ngai. Na nĩ ihoya twakĩũrio instead, handũ ha ũguo rĩ, nĩ tondũ Ngai witũ akoragwo na solution citũ, tũgũtwĩra follow me, tũgũtwĩra do this. Jesus Christ, the Holy Spirit is our teacher. Jesus Christ, rĩtwa rĩake, nĩwe mwarimũ ũrĩa wa ma, na nĩwe ũtũthomithagia maũndũ mothe. Mũikarĩre witũ, Jesus nĩ atũmĩte mũtũrĩre witũ ũhũthe, nĩ tondũ arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ atũhete rĩtwa rĩake Jesu, rĩtwa rĩrĩa twĩtaga tũkegwatĩra thayũ, rĩtwa rĩrĩa twĩtaga tũgatuĩka wa gwĩka atĩa, wa gũtongo, agatuĩka wa gũtongoria mũtũrĩre-inĩ. Instead, handũ-inĩ ha ũguo rĩ, reke tũihũrwo, reke handũ ha ũguo rĩ, ihũrwoi nĩ Roho Mũtheru. Tũroihũrwo nĩ Roho Mũtheru, rĩrokorwo rĩrĩ ihoya rĩaku, nĩgetha ũkorwo ũikare wĩiguĩte mahinda-inĩ maya ũratũra, atĩ gũtirĩ ũgũtũra forever, gũtirĩ ũgũtũra ihinda na heo ihinda rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ opportunity tũkoragwo tũhetwo, na twaga kũmĩhũthĩra wega tũtikamĩgwatĩra rĩngĩ. Ihinda rĩrĩ tũrĩ muoyo, ihinda rĩrĩ ũrĩ mũyuthi, nĩkĩ ũreka? Ihinda rĩrĩ ũrĩ mũtumia, nĩ ũraka mũciĩ waku, ũkorwo ũrĩ nĩ ũragocithia Ngai, na gũkorwo mũciĩ waku nĩ ũrũgamĩte na nĩ wĩhandĩte. Nĩ we nĩ wendete mũthuri waku, nĩ wendete mũtumia waku, nĩ tondũ nĩ Ngai watũmire kũgĩe na mĩciĩ. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũgĩtũmĩte ũkorwo wĩ stage-inĩ ĩrĩa ũkĩrĩ. Nĩ ũrahũthĩra the opportunity yaku wega nĩ tondũ ndũkũmĩtũra forever. Na nĩ ihoya handũ-inĩ hau nĩ tũihũrwo nĩ Roho Mũtheru nĩ tondũ nĩwe mwarimũ witũ. Nake Musa agĩkorwo atwaranĩte na Ngai, agĩkorwo amenyete Ngai, na agĩkorwo arĩ na ihoya na rĩrirĩria rĩa gũkorwo nĩguo ekwenda Ngai makĩria. Na nĩkĩo ngũmũcokia thĩinĩ wa ihoya rĩa Musa thĩinĩ wa Thaburi 90, Psalms 90, nĩgetha rĩkorwo rĩrĩ ihoya ritũ, nĩgetha tũkorwo tũikare twĩiguĩte. Ririkana bũrũri-inĩ wa Kenya oro mũthenya makĩria ma andũ 800 nĩ makuaga, na kuo thĩinĩ wa thĩ yothe oro thĩinĩ wa second gũkuaga andũ 2. Imagine nĩ kĩama gũkorwo tũrĩ muoyo. Naguo bũrũri-inĩ waku, bũrũri-inĩ wa China nĩguo ĩkoragwo na andũ arĩa aingĩ mũno, oro mũthenya gũkuaga makĩria ma andũ 30,000 people. Kenya magĩkua tu 800. Tikumakania tũramakania, tũrenda tũikare twĩiguĩte nĩgetha tũmenye ũrĩa mũtũhei muoyo, ũrĩa tũkinyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Tĩ nĩwe tũgũthathaiya nĩ tondũ we nĩ Ngai. Thĩinĩ nĩ tondũ tũkĩingĩra thĩinĩ wa Psalms 90, the purpose of man, kana the greatest purpose of man, Ngai gĩtũmi kĩnene kĩa Ngai gũkorwo aigĩte mũndũ muoyo oro mũthenya na ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo atĩ twĩmenye na tũtigaikare so much comfortable. Nĩ tondũ you cannot be comfortable in your youth stage before you realize nĩ ũthiĩte thĩinĩ wa ũkũrũ-inĩ. Before wĩmenyete ũretagwo mamu nĩ ũretwo cũcũ. Before wĩmenyete ũretagwo Wangũi ndĩretwo nyina wa ng'ania. Psalms 90 ĩgambĩrĩria gũtwĩra of how God is great. Ĩgagĩtwĩra Jehova nĩwe ũtũraga ũrĩ gĩikaro. Jehova nĩwe ũtũraga ũrĩ gĩikaro gĩikaro kĩa njiarwa na njiarwa. God is the only dwelling person to all generation. Generation-inĩ ĩno ya Wangũi, Ngai nĩwe mwene gĩikaro gĩkĩ. Generation ya guka witũ, Ngai nĩwe warĩ mwene gĩikaro kĩa generation ĩyo. Generation ya agu na agu, Ngai nĩwe warĩ gĩikaro kĩa generation ĩyo. Nĩ tondũ Ngai nĩ atũraga matukũ mothe. Kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa Psalms 90, na nĩ ihoya no ĩrambĩrĩria na gũtũririkania of who God is. O mbere ya irĩma kũgĩa, kuona ũkĩũmba, sorry, o mbere ya irĩma kũgĩa, kuona ũkĩũmba thĩ na mabũrũri kuma tene nginya tene, we ũrĩ Ngai, ũrĩ Mũrungu. O kĩambĩrĩria Ngai nĩwe wombire indo ciothe, arĩ kĩ kana kĩ, na nĩ atũraga. Ririkana rĩrĩ nĩ ihoya rĩa Musa, we ũcokagia andũ magatuĩka rũkũngũ, ũkoiga atĩrĩrĩ, cokai rũkũngũ-inĩ inyuĩ ciana ici cia andũ. Tuombirwo kuma oro tĩri-inĩ, na tondũ we Ngai nĩ Ngai, atĩ no kuo acokagia mũndũ. Nĩ tondũ we nĩ Ngai, acokagia mũndũ oro rũkũngũ-inĩ, gũtekũmakania we nũ, arĩ mũnene arĩ igweta kana arĩ ũ kana atariĩ atĩa kana arĩ kana kanini atĩa. Ona ũngĩkorwo ndagĩka-inĩ ĩno nĩguo akomba, gatuĩke in the next second gatirahuhia, agagacokia o tĩri-inĩ. Nĩ tondũ kĩ? We nĩwe ũcokagia andũ rũkũngũ-inĩ, nĩ tondũ acio nĩo ciana ciake. Ciana ici cia andũ, ciana ici cia andũ nĩwe ũcicokagia, na ithuĩ tũrĩ ake, nĩwe watũmbire na nĩwe ũtũmenyagĩrĩra, nĩ tondũ nĩ gũkorwo mĩaka 1000 harĩ we no ta mũthenya wa ira ũrĩa ũrahĩtũkĩte, kana ta ituanĩro rĩmwe rĩa arangĩri a ũtukũ. Mũthenya nĩ gũkorwo mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe, na mũthenya ũyũ ũmwe ũkagerekanio no ta ũtukũ ũmwe ũrĩa arangĩri marangagĩra rĩrĩa kũrĩ nduma, ũkagerekanio nĩ tondũ matukũ na mathaa, they all belong to God. He is the God of all generation. Nĩwe wa matukũ-inĩ mau, nĩ tondũ nĩwe mwene indo ciothe. Na niĩ matukũ marĩa ngũtũra kana matukũ marĩa ũratũra, Ngai nĩwe ũmoĩ. Mĩaka ngiri no ta mũthenya ũmwe harĩ we. Tũgĩthiĩ na mbere gũthoma, nĩ harĩ handũ ngũkinyĩte ngona matukũ marĩa mũndũ Ngai amũhete ma gũtũra, mĩaka 70 orona kana mĩaka 80, nĩyo nĩ ta kĩndũ hatarĩ harĩ Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũrehaga generation ciothe, nĩwe ũkinyanagĩria ũrĩa ũngĩ. No ta mĩaka 70 no ta ndukũ, mĩaka 80 no ta matukũ harĩ we, nĩ tondũ ona mũndũ, gũtirĩ mũndũ wĩmenyaga. Ũgĩthiĩ kũ realize nĩ gũkĩire, nĩ rũcinĩ rwa thaa 1, ũgĩthiĩ gwĩka tũmaũndũ, ũgĩthiĩ gũthambia nyũmba, kũruga kana gwĩka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ, ũra realize nĩ thaa 6, ndũrĩ ũraruga. Mathaa ma lunch hour nĩ makinyire, nĩ cio thaa 6, thaa 7. Ũgĩthiĩ gũkiuga nĩ kũruga atĩ nĩ mathaa ma lunch time. The next time warĩkia kũrĩa, warĩkia gũgĩthambia tũindo, the next thing ũra realize nĩ kinyire thinacara. Ningĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũharĩrĩria cia hwaĩ-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩgwatĩire matukũ, gũtirĩ mũndũ wĩgwatĩire mũthenya wake, ciothe cirĩ moko-inĩ ma Ngai. Na nĩkĩo tũkũ realize from Psalms 90, ihoya rĩrĩ rĩa Daud, rĩa Musa agĩkĩrekereria mũndũ o ningĩ o ta nyeki ĩrĩa ĩrirũkaga kũrĩ rũcinĩ na gũgĩkinya hwaĩ-inĩ, ningĩ nĩ ĩtuĩkĩte ya kũwitha kana ĩgakĩgaka atĩa, ĩgakua. Tũregwatĩra ngoro ya ũũgĩ nĩgetha tũgĩe na ũmenyo wa kũmenya matukũ marĩa tũratũra ũrĩa mathiaga, ona tũtirĩ na ũmenyo wamo, o tiga Ngai ũkoragwo na ũmenyo wa matukũ marĩa tũratũra. Na tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa verse 14, maandĩko makauga, O satisfy us, rĩrĩ nĩ ihoya, na reke rĩkorwo rĩrĩ ihoya ritũ, atĩ rũcinĩ tũhũthagie, rũcinĩ tũhũnagie na wendo waku ũtathiraga, nĩguo tũinage na gĩkeno na tũcanjamũkage matukũ maitũ mothe. No tũhoire nĩ tondũ tũtirĩ na ũmenyo. Ũngĩkorwo ndũrĩ na ũmenyo wa ũrĩa mathaa marathiĩ, ũngĩkorwo rĩu cihandĩte thaa 4, producer wakwa rĩu nĩ kũnyingata aranyingata nĩgetha tũrũgie ithaa, niĩ ona ndirĩ na ũmenyo wa kũmenya. Nĩ ndambĩrĩria thaa 4:30 na rĩu cihandĩte thaa almost thaa 5, ndinamenya ũrĩa mathaa mau mathiĩ. Ngai nĩwe wĩna ũmenyo. Na nĩ tũkĩrĩkĩrĩria verse 14, reke rĩkorwo atĩ oro rũcinĩ Ngai tũhũnagie na wendo waku wendo ũrĩa ũtathiraga, nĩguo ũtũiganage, na nĩgetha rĩrĩa Ngai tũragũthathaiya tũgũthathaiye na gĩkeno na gũcanjamũka matukũ mothe. Cihandĩte thaa 5, reke tũrũgie ithaa na tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya roho na njĩra ya nyĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ ĩkinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ũkĩhũthĩra digital scan TV yaku nginya ĩkũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV ĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũragia nĩrĩ mũthenya nĩ mũkinyu. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugũ wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia biribiri ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme. Ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Ngera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo ũtahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo. Na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthathaiya na ngĩcokereire tũmũthathaiye na njĩra ya mahoya. Na rũyũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamuyane mbera aingĩ marigwo, kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icikĩona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana ro nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ, angĩ moragia ũhoro umaga nakũ, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũnyitaga, nĩ wĩiguaga. Ngai ingĩ itiguaga na Ngai ingĩ ciothe nĩ hote, nĩ tondũ we Ngai wa ma, the God of Abraham, mũmbi wa indo ciothe, nĩwe twathathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na we wiki nĩwe tũtũgĩrĩtie, na we wiki nĩwe tũnenehetie, nĩ tondũ ũrĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai matukũ mothe. Mũthamaki wa thamaki, nĩwe twarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ gwa gĩtũmi gĩaku na kwa hinya waku na kwa ũhoti waku, Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ atangĩrĩ we Ngai tũtingĩkinyĩte kũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Atangĩrĩ we Ngai ona tũtingĩona mũthenya wa ũmũthĩ. Atangĩrĩ we Ngai ona tũtingĩakinyanĩra ndagĩka-inĩ ici gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ Ngai mũtũra muoyo, nĩ andũ aingĩ matarĩ kuo, nĩ andũ aingĩ weheretie muoyo, ona nĩ andũ aingĩ ũtunyithĩkĩtie muoyo, nĩ tondũ ũrĩ Ngai na wĩkaga kũringana na wendi waku. Nĩ twagũthathaiya nĩ ũrĩa waneka wendi waku, Ngai. Many a times twanarĩrĩra arĩa manatũtiga, Ngai, nĩ tondũ waneka wendi waku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthathaiya nĩ tondũ nĩ twamenya we ũrĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Ngai wĩgocithie, hatirĩ mũndũ ũtangĩtunyũkithia wĩgocithie, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Ngoro citũ ciregwatĩra ũgĩ nĩgetha tũgĩe na ũmenyo wa kũmenya atĩ muoyo na gĩkuũ cirĩ moko-inĩ maku, Ngai, na ndũcirehaga nĩgetha tũiguĩrwo na ruo, na ndũcirehaga nĩgetha tũkorwo na maruo, na ndũcirehaga nĩgetha tũkorwo na methugunda moru, ona ndũcirehaga nĩgetha tũtũre na ruo ana kana tũtũre twĩthikĩrĩte. Ngai, wĩkaga nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na nĩ tondũ ũrĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ mahinda maingĩ, Ngai, twanaga aku accept ũndũ ũrĩa wanahanĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ, Ngai, arĩ gũtigwo nĩ arĩa twendete kana gũtigwo nĩ arĩa arĩ aitũ, Ngai, tũkaihũrwo nĩ ruo na tũkaihũrwo nĩ ciũria. No tondũ we ũrĩ Ngai na ndũragio kĩũria, mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda gũgũtũgĩria nĩ ũndũ wa wĩkĩre waku wa maũndũ, nĩ tondũ mũndũ mũgerekanagia no ta nyeki, mũndũ mũgerekanagia no ta mist ĩrĩa ĩkĩonekaga rĩrĩa kũrĩ rũcinĩ tene na gũgĩkinya hwainĩ ndĩrĩ ho. No taguo mũndũ atũraga matukũ, no taguo mũndũ atũraga mĩaka, no taguo mũndũ atũraga ona ndagĩka kana mathaa, nĩ tondũ Ngai muoyo acirĩ moko-inĩ maku, na nĩ tondũ nĩwe wakaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo ũkĩmenya mũndũ, nĩwe ũkoragwo ũkĩmenya mĩthiĩre yake, nĩwe ũkoragwo ũkĩmenya, Ngai, ũrĩa ũrenda twĩke, nĩwe ũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa arenda tũikare, nĩ tondũ ti ithuĩ twĩthuragĩra, nĩ tondũ ti ithuĩ tũgĩaga na mĩbango ya mĩthenya itũ, ona ti ithuĩ tũkoragwo tũbangĩte ũrĩa tũgwĩka. Ngai, mĩtũrĩre itũ ĩkoragwo moko-inĩ maku. Ngai, ũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa na kũrĩa tũgakorwo. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatano gatũrũme ka ũthingu. Nĩ woĩ mũthenya ũyũ, Ngai, nĩ watũkinyanĩria, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai. Ona mũthenya ũrĩa tũtagakorwo tũkinyanĩire, we Ngai wiki nĩwe ũĩ. Nĩ twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũtũraga. Nĩ twagũthathaiya nĩ tondũ gĩkuũ na muoyo cirĩ moko-inĩ maku. Nĩ twagũtũgĩria nĩ tondũ we wiki, Ngai, nĩwe ũkontrolaga mũndũ. Nĩ twagũtũgĩria, Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũĩ makinya ma mũndũ. Nĩ twagũtũgĩria, Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũmenyagĩrĩra mũndũ. Nĩ twakwambararia nĩ tondũ nĩwe ũkinyũkanagia na mũndũ ikinya gwa ikinya. Matukũ marĩa, Ngai, tũtũraga, we nĩwe ũmoĩ. Kũrĩa guothe tũkoragwo na kũrĩa tũgakorwo, Ngai, nĩ ũkũĩ, na nĩwe watũkinyanithĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakĩgwo magũrũ-inĩ maku, Ngai, gũgũthathaya. Nĩ twagwo magũrũ-inĩ maku gũkwambararia. Nĩ twagwo magũrũ-inĩ maku gũkwĩra we wiki nĩwe Ngai, Ngai wa generation ciothe, o ta ũrĩa Thaburi 90 yatũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, that God, you dwell in all generation, atĩ Ngai ũrĩ gĩikaro kĩa ndũrĩrĩ ciothe, ũrĩ gĩikaro kĩa ngurubu ya andũ othe, aguka itũ, agu na agu arĩa matũire, we nĩwe warĩ gĩikaro kĩao, Ngai. Macũcũ aitũ na aciari aitũ, Ngai, we nĩwe warĩ gĩikaro kĩao. Orona generation ĩno, Ngai, we nĩwe ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ, Ngai, gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere we, Ngai, ũgakũhĩtũkĩrĩra. Maũndũ mothe nĩwe ũkontrolaga, Ngai. Gũkĩgĩa na riũa inene ona kana gũkĩgĩa na mbura nene, gũkĩgĩa na nduma na gũkĩgĩa na ũtheri, we Ngai nĩwe ũkontrolaga, nĩ tondũ you live the God, you are everlasting Jehovah. Ũtũraga matukũ mothe, ũgũtũra tene na tene, nĩ tondũ tondũ we wiki nĩwe Ngai gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũtakanakorwo kuo na gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ ũkakũmathia kwage nĩ tondũ Ngai ũkoragwo wĩ ever present mahinda mothe na nĩ tondũ Ngai ũkoragwo kuo ihinda rĩothe we Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ we Ngai wombire mũndũ kuma rũhuho-inĩ kuma tĩri-inĩ kuma rũkũngũ-inĩ Ngai nĩwe watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũtikehũnie na kĩrĩa gĩtũrongoragĩria na gwĩka ũru no ĩndĩ twĩhũnie na roho waku mũtheru nĩ tondũ roho waku mũtheru nĩguo mũtũthomithia wa ũrĩa twagĩrĩire gũikara na gwĩka na nĩ tondũ ũrĩa tũrenda gwĩka Jehova Ngai mũtũra muoyo nĩ gũgũkenia na gũgũtungata roho mũtheru nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wiki nĩwe mwarimũ wa ma nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũhũnagia nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũnyotoraga nĩ tondũ nĩ gwa kiugo gĩaku Ngai tũkĩgwatĩire gĩtũhũnagia nĩ gwa kiugo gĩaku Ngai tũkĩgwatĩire tũkĩnyotokaga nĩ tondũ we Kristo Jesu nĩwe mũtũhonokia nĩ tondũ we Kristo Jesu nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma nikio twagũtũgĩria nĩ tondũ we wiki nĩwe mwagĩrĩru na nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũraga matukũ mothe Jesu Kristo gwaku gwakwambwo mũtharaba-inĩ nĩ ti oro ũguo tũhũ na nĩgetha twĩgwatĩre muoyo wa tene na tene na nĩgetha tũhonokio na thakame ya gatũrũme Jehova Ngai we Kristo Jesu nĩwe twĩtĩkĩtie we nĩwe wambararĩtio igũrũ rĩa andũ othe we nĩwe wambararĩtio igũrũ rĩa araika othe ũkambararia igũrũ rĩa indo ciothe iria tuonaga na maitho ũkambararia igũrũ rĩa andũ othe marĩ igweta ona ũkambararia igũrũ rĩa kĩrĩa kĩothe kĩrĩ muoyo nĩ tondũ Jesu Kristo we wiki nĩwe wagĩrĩire na nĩ tondũ we wiki nĩwe wagũrire mũndũ na thogora wa thakame nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme Jesu mwega nĩ twagũthathaiya nĩ tondũ we wiki nĩwe mwagĩrĩru mũno we wambararĩte na wĩikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe we watwaririe gĩkuũ na kwa mũcukani we watwaririe mothe ma gũkũ thĩ na nĩgetha twĩgwatĩre muoyo nĩwe gatũrũme twambararia nĩwe gatũrũme twatũgĩria nĩwe gatũrũme twatĩĩa nĩ tondũ nĩwe mwagĩrĩru mũno nĩwe wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na nĩ tondũ we wiki nĩwe Jesu Kristo na nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ Jesu tũngĩthathaiya gũtirĩ Jesu ũngĩ tũngĩambararia gũtirĩ Jesu ũngĩ tũngiuga nĩagĩrĩire gũtirĩ Jesu ũngĩ tũngĩtĩĩa gũtirĩ Jesu ũngĩ tũngĩinamĩrĩra gũtirĩ Jesu ũngĩ tũngiuga nĩwe wagĩrĩire o tiga we Jesu Kristo Ngai mũtũra muoyo o tiga we wĩinamagĩrĩrwo nĩ araika roho ũgakumio nĩ ciũmbe inya irĩ muoyo athuri 24 matũraga magũrũ-inĩ maku makiugaga mũtheru mũtheru mũno nĩwe Ngai na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũtheru mũno wega waku na wĩhokeku waku nĩ gũtũinainia ũtũinainagia nĩ tondũ rĩrĩa rũcinĩ gwakĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũkũringaringaga gũtirĩ mũndũ ũkũririkanagia atĩ ihinda rĩa riũa nĩ rĩakinya oro mũndũ akoragwo ahorerete agakorwo akirĩte toro-inĩ wake na rĩrĩa ũtheri ũrathiĩ kumĩra Ngai nĩguo twarahũkaga nĩ tondũ nĩwe mũrehi wa ũtheri na nĩ tondũ nĩwe mwakania wa riũa gũtirĩ mũndũ ũkũririkanagia atĩ nĩ ndĩrabatara gũthiĩ kũna reke ũtheri ũkĩte gatena tene ona kana riũa rĩtũkinyĩre gatena tene Ngai wĩkaga maũndũ mothe kwa wega because you are perfect God nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai ũkoragwo rĩkĩriga harĩ we mahinda na matukũ Ngai nĩ ũmoĩ mathaa ithuĩ tũtingĩhota gũtarĩria ona ndagĩka ona ĩmwe tũtingĩhota kũmĩtarĩria ũrĩa ĩthiaga sekendi ona kana mũthenya ũrĩa ũratuka gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtarĩria ona ũngĩkorwo no twĩyugĩre na twĩmenyere atĩ second nĩcio igĩthondekaga ndagĩka ndagĩka igagĩthondeka ithaa ithaa rĩgagĩthondeka mũthenya mũthenya ũgagĩthondeka wiki na matukũ maya nĩ mawĩko maku Ngai nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria ũrĩa matukũ maya magĩthiaga na ũrĩa matukũ maya makĩyonganagĩrĩra o tiga we gatũrũme ka Ngai nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũraga na nĩwe ũtũheaga matukũ na mathaa ona mĩaka Ngai we wiki nĩwe ũtũheaga nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai mbarara mũno gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire na we wiki nĩwe ũtũgĩrĩte mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki we wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki Ngai Ngai ũthamakaga ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ndũbataraga gũkorwo ũthiũrũrũkĩirio nĩ advisors oh God ona kana arĩa marakwĩra ũrĩa wagĩrĩire gwĩka ona kana thoka mĩrora nĩgetha wĩke maũndũ maku Ngai ona kana nĩgetha ũtũkinyanĩrie ndagĩka kana ũtũkinyanĩrie matukũ Ngai ũmekaga ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki gũtarĩ mũndũ ũroria opinion yake gũtarĩ mũndũ ũroria ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũtarĩ mũndũ ũroria opinion ya andũ marauga atĩa nĩ tondũ ona andũ nĩwe ũmakontrolaga nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai nĩ ndagũtĩaga gatũrũme nĩ tondũ we wiki nĩwe wĩirwo nĩ hinya we wiki nĩwe wĩirwo nĩ ũhoti na arĩa tu mangĩgũthiũrũrũkĩria kĩrĩa mũndũ angĩka Ngai nĩ gũikara wĩga-inĩ waku nĩ kũihũrwo na roho mũtheru wa kũgĩa na ũmenyo atĩ we nĩwe Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai ndũbataraga gũteithĩrĩrio ndũbataraga mayo mothe ndũbataraga mĩtĩ ndũbataraga kĩrĩa wombire nĩ tondũ Ngai warĩ kuo mbere ya ũmbio wothe Ngai nĩ watũraga mbere ya maĩ Ngai nĩ watũraga mbere ya mĩmera Ngai nĩ watũraga mbere ya mĩtĩ o yothe Ngai nĩ watũraga mbere ya nyũmba ciothe Ngai nĩ watũraga mbere ya njũĩ ciothe Ngai nĩ watũraga mbere ya irĩma ciothe nĩkĩo ũguo ndũgĩikaraga irĩma-inĩ nĩkĩo ũguo ndũgĩikaraga maĩ-inĩ nĩkĩo ũguo ndũgĩikaraga nyũmba iria thaka we Ngai ũkoragwo kuo hĩndĩ ciothe we Ngai ũkoragwo handũ hothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai mbere ya maũndũ mothe gatũrũme nĩ watũraga nĩ tondũ maandĩko matũririkanagia wega atĩ naguo roho waku mũtheru wagĩtũraga ũrerete igũrũ rĩa maĩ igũrũ rĩa nduma ĩrĩa yagĩkoragwo kuo nĩ tondũ nduma ndĩgwĩkĩraga guoya nĩ tondũ riũa rĩtigwagakanagĩra mũno rĩgagũcina nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na nĩwe mũrĩ hingo rĩrĩ we wiki nĩwe twatũgĩria we wiki nĩwe twambararia nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai gũtirĩ ũgũtuaga Ngai nĩ tondũ we wiki nĩwe watũmbire na kĩrĩa tũngĩka gatũrũme ka Ngai nĩ gũkwĩnyihĩria mũno Ngai nĩgetha ithuĩ tũkĩagwo ithuĩ tũtariĩ o ta rũkũngũ ithuĩ tũkĩagwo ithuĩ tũtariĩ o ta mist ĩrĩa ĩkĩonekaga rũcinĩ ithuĩ tũkĩagwo nĩ tondũ tũtitũraga no we wiki Ngai nĩ ũtũraga we nĩwe twambararia Ngai menyekana kũrĩ generation ciothe menyekana kũrĩ generation iria ciothe igoka nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki na nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũraga matukũ mothe amũkĩra ũgoci wothe gatũrũme ka ũthingu riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku ithuĩ tũrĩ ciana na we ũtũtũragia Ngai we watũkinyanĩria mũthenya ũyũ you are the reason that we are alive we nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo tũrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe gĩtũmi gitũ Ngai gũkorwo tũrĩ ho mwaka ũyũ nĩwe gĩtũmi Ngai gũkorwo tũrĩ kuo mũthenya ũyũ na nĩ twa fulfill mũthenya ũyũ Ngai nĩ gũkũrehera ũgoci wothe ngumo na ũgoci gatũrũme ka Ngai ũthathaiya wothe nĩ tũrakũrehera Ngai adoration we give them unto you we adore you because you're God nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai na we wiki nĩwe mũthamaki na we wiki nĩwe ũgũtũra ũrĩ Ngai gũtirĩ wa kũigananio orona gũtirĩ wa kũhananio nawe ũrĩ Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai matukũ mothe ũrĩ Ngai no gũtũra ũrĩ mũthamaki matukũ mothe ũrĩ Ngai na we wiki nĩwe Ngai gũtirĩ ũkahananio tawe na gũtirĩ ũkaigananio nawe gũtirĩ ũkagĩa na rĩtwa ta rĩaku nĩ tondũ we wiki nĩwe wĩikaire gatagatĩ ga thĩ ĩno yothe ũgathamakĩra ituri ciothe cia thĩ ũgathamakĩra kũrĩa maĩ-inĩ ũgathamakĩra nyamũ ciothe cia maĩ-inĩ ũgathamaka ituri-inĩ ciothe cia bũrũri ona kũrĩa rĩera-inĩ na kũu igũrũ matu-inĩ Ngai we wiki nĩwe ũthamakaga nĩ tondũ ũrĩ Ngai na we wiki nĩwe ũirwo nĩ ũũgĩ na ũhoti nĩ tondũ we nĩwe ũũgĩ wothe umaga na kũrĩ we thĩinĩ waku umũrũkagwo nĩ ũũgĩ thĩinĩ waku umũrũkagwo nĩ ũhoti because you are all powerful nĩ tondũ thĩinĩ wa Isaia nĩ tũraririkanio wega atĩ thĩinĩ wa gũtambũrũkia gwaku gwa itu Ngai warĩtambũrũkirie o ta kĩandarũa warĩtambũrũkirie ta hema nĩ tondũ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya ũiyũirwo nĩ ũhoti kara gaku Ngai ũhoti na hinya ũrĩa gakoragwo naguo ona ndingĩkorwo ndĩ naguo thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wakwa wothe thĩinĩ wa njara-inĩ ciaku Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti na hinya thĩinĩ wa maitho-inĩ maku Ngai thĩinĩ wa mũgambo-inĩ waku nĩ hinya thĩ tondũ thĩinĩ wa mwĩkĩre-inĩ waku wa maũndũ Ngai Hinya ũrĩa ũkiumaga kuo Ngai nĩguo ũtũmaga maũndũ mekĩke. Nĩgwa kwaria gwaku tu Ngai tũtũraga muoyo. Nĩgwa tũkũtũrorereria maitho maku na kũrĩ ithuĩ Ngai atũgagĩtũra mĩaka ĩrĩa Ngai ũgĩtũhete gũtũra. Nĩgwa gũtũrorereria ũthiũ waku Ngai ũgatũmũrĩkĩra njĩra citũ Ngai. Nĩgwa gũrũthĩrĩria gwaku tu kwa maitho gatũrũme maitho maitũ makagĩa na hinya nayo mĩĩrĩ itũ ĩkagĩa na hinya nĩ tondũ ti kĩrĩa tũrĩaga gĩtũtũragia no ĩndĩ Ngai nĩwe ũtũtũragia. Nĩwe wiki twatũgĩria, nĩwe wiki twenda, wĩ Ngai ũirwo nĩ ũhoti, nĩwe Ngai ũirwo nĩ hinya. Gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe matukũ marĩa tũgũtũra ona matukũ marĩa tũtagakorwo tũrĩ kuo. You are God of dwelling to all generation. Nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu na ndakuambararia na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ you are a good good father. Gũtirĩ Ngai mwega o tiga we. We wiki mũtũhonia na mũtũrori, we wiki nĩwe mwega. Nĩ twagũtũgĩria Ngai mũtũra muoyo na twakwambararia nĩ tondũ ũrĩ Ngai na maũndũ mothe Ngai nĩ ũmoĩ nĩ tondũ nĩwe ũmũkauntũrũraga na nĩ tondũ Ngai we wiki nĩwe ũmamenyaga. Ndagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu na ndagũthathaiya na ndakwenda nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya orona ndagũthathaiya na ngũtũra ngũthathaĩtie nĩ tondũ ũrĩ Ngai makĩria ũrĩ Ngai mwega na makĩria ũrĩ Ngai ũgũtũra rĩu ona tene na tene. Gũtugana Ngai we mũtugani, kũheana Ngai we mũheani, kũrathima Ngai we mũrathimi, ngũtuĩrĩtie ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai gũthera wĩ mũtheru, we Ngai gũthinga wĩ mũthingu, we Ngai kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Kũgitĩra Ngai nĩũgitagĩra, kũhonania Ngai nĩũhonanagia, kũhonokia Ngai nĩũhonokagia, ngũtuĩrĩtie ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai gũthera wĩ mũtheru, we Ngai gũthinga wĩ mũthingu, we Ngai kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Ũguo nĩguo Nĩũrekaga kũrarama, Ngai nĩũraramaga kũhoreria, Ngai nĩũhoreragia. Ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ.